Atongoria a ikundi itiganĩte cia gũtetera mũingĩ hamwe na arĩmi magomanĩte mũciĩ mũnene wa Nairobi gũikia mũrũgamo wao ndereti-inĩ ya ũkũria wa mĩmera ya GMO. Ikundi ici irakarĩtio nĩ thirikari kwaga gũkuruhania mũingĩ, arĩmi na anyiti itemi sekta-inĩ ya ũrĩmi, ĩgĩtua itua rĩrahutia mamirioni ma Kenya rĩu na mĩaka ĩgũka. Organization ĩyo ĩramĩkirwo hatarĩ na consultation, hatarĩ na public consultation nĩguo thirikari ĩthikĩrĩrie nĩkĩĩ gĩatũmĩte ban ĩyo ĩkĩrwo, itũmi iria ciarĩ ho, na kerĩ mateta mangĩ nĩ atĩ kũ lift ban ĩyo ĩgũkorwo ĩkĩhingũra thoko itũ harĩ mbembe especially kuma mabũrũri ma America. Ateteri aya marauga thĩinĩ wa mĩaka 10 ĩhetũkĩte gũtikoretwo na bata wa kũrĩma mĩmera ya GMO amu ona rĩrĩa kũrĩ na ũnyihu wa mbembe igũragwo mabũrũri tũrigainie na itikoragwo irĩ cia GMO. Ikundi ici irekwo harĩ na kandi hithe ihenya-inĩ rĩa gwĩtĩkĩria mĩmera ĩno gũkũ bũrũri-inĩ amu kambuni cia kuma rũraya nĩcio ikũgunĩka makĩria na kũrehe ũcindani mũnene gatagatĩ ka mĩmera ya GMO na ĩrĩa ya kĩmerera. You cannot force us to consume what you want us to consume. You cannot create a scenario where maybe there'll be artificial lack of food so that we can fall in love with your GMOs. No, we have a right to choose. Kũhingũra atĩ rĩu nĩ tũkũhota nĩ tũkwanjĩrĩria kũhe andũ aitũ irio cia GMO iria cianendekithio kana cianonania nĩ irehaga mĩrimũ ta cancer kũrĩ andũ aitũ, tũkona nĩ ũndũ ũtagĩrĩire. Ona angĩkorwo andũ nĩ ahũtu, magĩrĩire kũheo irio ciĩna gĩtĩo, irio njega ta iria tũimportaga kuma mabũrũri maya maitũ makuhĩrĩirie ta Uganda, Tanzania, itarĩ GMO. No ti kuga atĩ tondũ mirioni 4 cia Akenya nĩ ahũtu rĩu maheo irio itarĩ njega. Itemi-inĩ rĩa kũnyihia wagi na ũnyihu wa irio, ikundi ciendekithĩtie thirikari ĩtigĩrĩre kũrĩ na maĩ maiganu ma ũrĩmi no ti kũrehe GMO amu ng'aragu ĩcũngĩrĩirio nĩ wagi wa mbura na GMO ti kĩhonia. European countries nyingĩ ciao nĩ ireganĩte na ũhoro ũyũ wa GMO, na hĩndĩ ĩrĩa twanjia gũkũria irio cia GMOs, arĩmi arĩa marĩkũragia irio ciao nĩ cirĩhotaga gũ contaminate ona arĩa matarenda gũkũria, tondũ o ta ũrĩa tũĩ irio ikũraga through pollination, na pollination ĩheanaga ĩkagwo nĩ njũkĩ na rũhuho. Kwa ũngĩhanda GMO neighbor yaku gũtirĩ ũndũ ũngĩgirĩrĩria contamination. Rũhonge rwa kũramata mĩmera ya GMO gũkũ bũrũri-inĩ no ruorotetwo nĩ kwaga gũkinyanĩria ikĩro cia gũtwarithia ũrĩmi ũyũ na mbere, na rũrerĩkana nĩruo rũkoretwo rũgĩthing'ĩrĩria ũrĩmi ũyũ handũ ha kũheana mawoni kĩũmbe kũrĩ thirikari. Ikundi ici no irenda ngirimiti gatagatĩ ga thirikari ya Kenya na thirikari cia rũraya cia thoko ya GMO gũkũ bũrũri-inĩ icabithio kĩng'ang'a-inĩ hatarĩ gwĩka maũndũ na hitho nĩguo mũingĩ ũgĩe na wĩhokeku wa ũrĩmi ũyũ hatarĩ ya Kenya gũkungĩrio wara. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.